Yes. Mothe ndĩrenda tũthake rũngĩ rwa Sami Mũraya twarĩire ngima. Ndĩrenda gũkũnia gũthaka introduction ya rwĩmbo rũu. Lesson ĩyo ĩngĩ nĩ gũkũnia gũthaka rhythm ĩtagwo chakachai. Ĩyo ĩthakagwo na waya igĩrĩ. Ũkambia tũgũthakĩre key C. Ũnyitĩte C ĩno, ũkoya point ĩno, point ĩyo waya namba 4 na waya namba 1, fret 10 na fret 10 na ĩno fret 9, ũgakunya icio igĩrĩ, ũgakunya maita merĩ, ũgakunya ũreketie, ũgakunya ũreketie, ũkanyita harĩ he G, ũguo ũnyitĩte hau he C, ũgathiĩ he F maita merĩ, ũkahũra ũreketie, ũkanyita waya ĩyo namba 4 tu fret ya kerĩ, ũkahũra waya namba 4 na waya namba 1 ĩ free, ĩgambia hau gũcokera maita merĩ, ũgathiĩ he D, no ũrĩa ũkũnyitĩte G no rĩu wambate igũrũ, kĩaya gĩkambata waya ĩmwe igũrũ, gĩkĩ kiuma haha kĩambate hau, gĩkĩ kiuma haha kĩambate hau, ũthake ĩyo ũgũthaka ũreketie waya icio, ũkanyita C yaku, ũgathaka waya o icio, waya namba 5 na waya namba 2 cibataire kũrĩra ũũ. Ũgĩthaka ĩyo mũndũ arahũthĩra kanyamũ gaka, mũndũ arahũthĩra ciara tu, no ũkĩambia gũthaka rhythm nĩ ũkũhũthĩra